Atongoria a makanitha nĩ moereire ndereti ya ungumania ĩrĩa ĩtumũrĩtwo nĩ President William Ruto thutha wake kuorota ambunge na maseneta akĩmakuruhania na ungumania. Makĩaria makanitha-inĩ matiganĩte mũthĩ wa kiumia, atongoria aya marenda mũndũ o wothe ũkuruhanĩte na ungumania oerwo ikinya gũtekũmakania nũ kana nũ. Andũ arĩa corrupt acio nĩ manyitwo, nĩ mahingũrĩrwo thitango, okorwo nĩ magavana nĩ manyitwo, okorwo nĩ ambunge nĩ manyitwo. Mũndũ wothe corrupt thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ anyitwo na ahingĩrwo na atwarwo igoti-inĩ, tondũ nĩkĩo magoti maitũ meho. Because people have done corruption and they've gone with it, and I don't think that would be the way to go in Kenya. We need now to jail those that are corrupt. We need now to come to a point that we don't talk about it but we take action. Atongoria aya marauga President nĩwe wega kũrĩa ungumania weyenjeire mĩri, na uguo ti kũhũhũta arahuhuta rĩrĩa arauga ungumania nĩ ũrathiĩ na mbere cikaro-inĩ cia bunge. Tuge President nĩ oĩ mũno na gũkĩra andũ arĩa angĩ, rĩrĩa arauga kwĩna corruption kũrĩa bunge nĩ ũhoro wa ma, tondũ President ena honge ciothe cia ũtuĩria, ena NIS, ena CID, na nĩ moĩ ũguo President akiuga kwĩna corruption thĩinĩ wa bunge ĩkuo. I know that there are parliamentarians who are not corrupt. I know that there are senators who are not corrupt. It cannot be everybody, but those that are caught in this, they must be brought to book so that we can be able to set an example, so that we just don't talk about it, but we go deep into it and we come out with a lasting solution. Mwena-inĩ ũngĩ, amwe a athikavu moigĩte arĩa marahunjia cia ungumania mararia na mĩromo tu, ĩndĩ ngoro ciao irĩ kũraya hoka nĩ kũng'ethanĩra na ungumania, makĩũria mĩario ĩtwarane na ciĩko. Wakisema corruption iko mahali fulani, si vitengo vya serikali viko. Kwa hivyo tunaomba vitengo vya serikali vikaweze kuchukua vile wabunge viongozi wetu wamesema, waweze kuchukua nafasi ya kuweza kutekeleza mapenzi ya Mungu ili tukaweze kusambaratisha janga la corruption. Na vile tunaona katika kila sehemu katika serikali yetu na katika private sector, kila mtu analia corruption. Hĩndĩ o ĩyo ngwatanĩro ya makanitha ya NCCK nĩ ĩkĩrĩire nganja ndundu ya kũhũrana na ungumania ĩrĩa ĩrĩga kũmbwo nĩ President na thutha ũcio kũrũgamio nĩ igoti. NCCK ĩrenda commission ya gĩgatiba ya EACC ĩheo mahinya mothe nĩguo ĩhote kũrũa na ungumania gũtarĩ wĩra wayo kũingĩrĩrwo. Myself, I think EACC is the body to deal with corruption because that is their mandate constitutionally. We have this body that is led by Bishop Oginde as the chair. Why can't we allow them to do their work? Why can't we allow them to take that which is given to them by the Constitution rather than bring other people who may even bring confusion at the tail end? Because when you bring so many people to deal with an issue, you will have different views that will not help us. Oho, atongoria aya a ndini morĩtie atongoria mahorohie mĩario na matige gũcogera ndũrĩrĩ itiganĩte mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.